for greater calling. For a powerful revelation. A powerful revival. Hale ho karo mama ni ho karo na bidare ho. Kaya ga ko dira. Aga ko he muruan na tete ni ka hale wa ko ke worship. Kaya ga to ma ho. Ga ko ke mudu ho heke. Aga kabra ya ko na guru ke worship. Kaya ga mo ho to. Da kwa diri yo de ba mo. O yo ga tu ka te no tu ka. Oh God. Amen. Na tone yote uria worship wika grande. Na ministry ka grande. Amen. Worship ministry yote kateka grande. Oh yes. Ora mbele. Amen. And today. Amen. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Nasema mimi nasema ya maisha yangu ya baraka nasikulani kazi ya mikono yangu nasema kazi ya mikono yangu acha ibarikiwe. Unasema kazi ya mikono yako wewe, kazi ya mikono yangu, acha ibarikiwe na wewe Bwana. Wewe Musa ethia mirongo mugwanja amaciarithania na roho wake ndĩtĩkĩtie thĩinĩ wa roho wa gũciarithania tena uciarithia kĩheo kĩrĩa kĩ mũndũ ũkenagĩra mũndũ ũngĩ ndaruta hinya ũmwe thĩinĩ wa ndungata ũrĩa ũhete ndaũnengera ndungata yaku ndanambararia moko andũ makahona angĩkahũthĩra maikoroboni gũtungata igũrũ rĩkahingũka na rĩrekererio angĩkarũgama mbere ya andũ arĩa magakorwo mohetwo makohoro angĩkarũgama kũworship igũrũ rĩkaigua ndaruta hinya ũmwe thĩinĩ wa ndungata ũrĩa ũhete ndawĩkĩra thĩinĩ wa maitho ndawĩkĩra thĩinĩ wa moko maya ndawĩkĩra thĩinĩ wa roho wake ngai na athiĩ makĩria arothiĩ makĩria ma kũrĩa nginyĩte arothiĩ makĩria ya harĩa ndanaingĩra arwetekerwo nĩ rĩera arwetekerwo nĩ thĩ arwetekerwo nĩ mabũrũri arothiũrũrũka guothe na kũrĩa guothe atarĩgama ũtungata waku ũgatuĩka wa kuonekana thĩinĩ wake ciugo ciake rĩ o ta ũrĩa twaina mũthenya wa ũmũthĩ maneno yake yote ĩgatuĩka ya kĩrathimo angĩkarathima andũ makarathimwo angĩkahorera andũ makahona mũthĩ nĩndakĩrĩria ajani ya kũmũciara agatuĩka a great minister not only in Kenya but even outside the country. Bwana wanjĩrire nyambaranagia rĩtwa rĩaku no kinengera mĩena ĩrĩ ya ũtungata wanjĩrire mwena ũmwe nyitagwo nĩ athĩnjĩri na arĩa athĩnjĩri magoka mathirĩkanĩte ũkĩnjĩra ngatuĩka wa gũkua mĩrigo yao nĩgetha ngamahonia gũcoka mwena ũrĩa ũngĩ ũkĩnengera aini kĩnjĩra nao rĩrĩa makambararia nyĩmbo ciao tũrĩaku nĩrĩkaharũka kĩgongona-inĩ na niĩ njoe moko na igũrũ na andũ aku mahone ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa moyaga moko makwa na igũrũ na niĩ ũmũthĩ nĩ ndoya make ndoiga kũrĩa guothe agatungata kũrĩa guothe agatungata kũrĩa guothe agatungata taimono ciothe ikamweheragĩra maroho mothe ma taimono mangĩkaigua mũgambo wake magathĩka na moe ngaiga o ta ũrĩa wahũthagĩra Paũlũ nĩũkamũhũthĩra na watu aingĩ nĩmagatuĩka kuona Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru ndamũrekereria roho ta mĩkorofoni.
kinywa changu, wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Nasema maneno ya kinywa changu, wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Unaponena juu ya maisha yangu, inene ya baraka na siku laani. Ninaponena juu ya maisha yangu, inene ya baraka na siku laani. Nimebarikiwa, nimeinuliwa, maana kunayo nguvu katika maneno. Nimebarikiwa, nimeinuliwa, maana kunayo nguvu katika maneno. Nimebarikiwa, nasema nimebarikiwa, nimeinuliwa, maana kunayo nguvu katika maneno. Kazi ya mikono yangu, wacha ibarikiwe na wewe Bwana. Niamkapo na nilalapo, wacha nilindwe na wewe Bwana. Naponena juu ya maisha yangu, inene ya baraka na siku laani. Amina. In the book of Acts of Apostles chapter 19, maandiko mangai maugaga nake Paulo akĩingĩrĩra atũmwo moko. Amen. Nao makĩihũrwo nĩ roho wa Ngai. Amina. Na makĩanjia kwaria na ngero. Amen. Mũthĩ ndakũhingũrĩra igũrũ rĩa kwaria na ngero. Yes, Father. Kũrĩa guothe ũgathiĩ, ũkaaragia thiomi iria ciaragio nĩ araika. Amen. Kũrĩa guothe ũgathiĩ, ũgatungataga ũrĩa andũ matarĩ matungata. Mũthĩ nĩndakũnengera mũraika ũrĩa ũrĩgũtongoragia, ũrĩa ũrĩkumaga thutha, ũrĩa ũrĩkũgitagĩra, ũrĩa ũrĩkũmenyagĩrĩra. Nake Ngai wa thoguo akũgitagĩra na akũmenyagĩrĩra. Ũrĩa Ngai anahitha arokũhithaga. Ndoiga ũrĩa Ngai anamenyerera arokũmenyerera. Ndoiga ũrĩa Ngai anandongoria arogũtongoria. Nakuo kũrĩa guothe ũgathiĩ, ũkaingataga ndaimono ciothe. Ndagũtũmĩra araika agũikararie. Kĩra hinya mwerũ mũthenya wa ũmũthĩ, rũciaro rĩngĩ thĩinĩ wa kĩheo gĩaku, ciaro rĩngĩ thĩinĩ wa ũtungata waku, rũciaro rĩngĩ rũgũkĩra roho wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. I release the power, I release the spirit, I release the power, and I release the spirit. I release the power, and I release the spirit. I release the power, and I release the spirit. The mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Go and serve. Go and serve. Nakumta ikoini cia kwanyu. Ndauga kuma kwanyu. Nakumta kuma kwa ikoini cia family. Nakumta kuma kwa ikoini cia family. Nakumta kwa ikoini cia itũũra. Nakira ndauga kũrĩa ũciarĩirwo. Nĩndakuruta guothe. Nĩndakũnengera thĩ yothe. Ũthiĩ ũgatungate guothe. Nakuruta mĩhĩrĩga-inĩ. Nakuruta mbarĩ-inĩ. Nakuruta thĩinĩ wa rũrĩra rwakwa. Rũrĩra rwa mũciari na rwa ũrĩa wagũciarire. Wa baba wanyu kana mama wanyu. Kũrĩa waciarĩirwo nĩndakũrenga rũrĩra. Go and serve. And serve with no limitation. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amen. Ona inyuĩ nĩ tondũ wa gũka, tũiga mũrohorwo nĩ Ngai, mũrorathimwo nĩ igũrũ. Riuma na ciugo ingĩ, riuma na iciugo icio, na ndĩrĩ wĩna thimũ yakwa. Amina. Mũndũ ũgwĩtwo Mũbĩa.